Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ. Ini muthaka ngakugeithia na ngakunyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ gũgĩkorwo ngĩcemania hamwe nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ na nĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ wa gũgĩkorwo tũkĩambĩrĩria gũcemania hamwe nawe harĩ kiumia, nĩ amu tũcemanagia wa gatatũ, wa kana na wa gatano na wa kiumia, twĩrĩgaine mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima. No nĩ twagĩkorwo tũgĩcemania nĩgetha tũtwarane thĩinĩ wa gatũrũ ka onjoria hũmũka, na nyingĩ ũgakĩmenya tũcemanagia mathaa ma thinacara, tũgatwarana o wega nginya ithaa rĩa thaa ĩmwe. Nĩ mwĩhoko wakwa kuma twĩrĩgane ũkoretwo wĩ mwega, maũndũ maku makoretwo me mega, ndũkĩrĩ atĩ na kaũndũ gakũhingicĩte, ona kangĩkorwo gokĩte rĩ ũkahinga ritho ũkeribariba ũkarũngara rĩngĩ, na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ kuma twĩrĩgane ngagĩkorwo ngĩenda gũkĩmenya ũnjikĩrie ndũmĩrĩri yaku, ũhana atĩa, ũkoretwo atĩa, nĩ wĩharĩirie kũmenya ũmũthĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ marĩkũ, ĩgũkĩgerera namba ya WhatsApp na ĩgĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku. Ona nyingĩ ũngĩkĩrora wega ta wega nĩ ũkuona mwena wa X Kameme TV Kenya, mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV, na ũgakĩmenya wega ta wega kũu guothe no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ amu nĩ ũthiaga ũguo ũgekora jamu nĩ yagĩkorwo ĩgĩcerithĩria gũkinya nyũmba, thitima cikora, twana nĩ tũrenda kwĩrorera gatuni, nawe ũrenda kwĩrorera hũmũka. Mũtikahĩngĩcane mũno ya thimũ yaku kana laptop kana tablet ũgĩkorwo ũkĩrorera, na nyingĩ ona no ũcokere mahinda mangĩ nĩ amu ĩgũgĩkorwo ĩrĩ o hau tabarĩra. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga, ndirĩ ndĩracenjia rĩakwa, na ngagĩkorwo ngĩmũnyita ũgeni officially, tũtwarane hamwe nawe ona nenda ciakwa ciothe cia ũkinyanĩria, andĩka Wangari wa Njenga na nĩ ũkũnyona, na tũgĩkorwo tũgĩtwarana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũgeni na ngoro ngĩmũmenyithia maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria. Hwainĩ wa ũmũthĩ egwĩtwo Wakiri Kĩroko Ndegwa, na nyingĩ ngakĩmũmenyithia egũgĩkorwo agĩtũandandũra meciria ũhoro wa kũgitĩra ũthundũri, na ũgĩkĩmonimoni kana na gĩthũngũ tũgakiuga patenting business ideas and innovation. Rĩu nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmenya idea ĩyo yaku wĩnayo ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩmĩgitĩra, nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakamĩiye, ũthũkũme nayo, ũmenye mũtaratara, ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria ũgĩtwarithia, na nĩgetha idea ĩyo yaku gũtikanakinye hĩndĩ mũndũ ũngĩone anga idea ĩno nĩ idea njega, ecirie onake rĩ reke arĩrĩre idea yene. Aca, tũtikwenda andũ marĩrĩre idea ciene, na maya nĩ maũndũ andũ matoĩ, na nĩ njũĩ nĩ andũ anini mũno makĩũĩ, na ona angĩkorwo nĩ ũĩ rĩngĩ wĩna ciũria igĩrĩ ithatũ, na nĩkĩo tũgũgĩkorwo twĩna Wakiri ũmũrie kĩũria na agagũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo makĩagĩrĩra. Koguo kwa ihinda rĩrĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu, reke agĩkorwo agĩtũgeithia, atwĩre atindi atĩa, atwĩre ona rĩtwa rĩake, arutagĩra kũ, na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Ũhoro waku? Nidi na ũru. Thengi mũno nĩ kũnyita ũgeni. Amarĩtwo njĩtagwo Kĩroko wa Ndegwa, na nĩ itanya rĩakwa nĩ tũgũkorwo tũgĩbundithania maũndũ megiĩ ũthundũri, na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithia mwĩroreri nĩguo harĩa hangĩkorwo hena nduma hagĩe ũtheri. Nĩ ngatho. Alright. Yeah. Na tũgagĩkorwo twĩna gĩkeno onawe nĩ gũgĩkinya gũkũ gũka gũtũhingũra meciria, andũ mamenye ihoto nĩguo na nĩ kaũndũ andũ matoĩ kana kũringana na ũthuthuria andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ gĩcunjĩ nĩ kĩnini.
ukiringithania na andu aria mangikorwo makimenya uhoro uyu koguo ni ngatho na tukiambiriria no gikorwo gitwira uguo ndagikorwo ngimenyithia mwiroreri hari ndereti itu ya hwaini wa umuthi na nigetha tugikorwo tugithie na mbere no mbere ndaya no ambe twire ka history kanini ka industry yaku niguo ni ruta wira wa wakiri alright ngoragwo guku Nairobi no ni tukire office ingi Murang'a na kundu gwitwo Ruiru na twitaga SNW ni kambuni ya mawakiri na turuta mawira mangi magutwara andu igoti gucirira andu igoti-ini uhoro wigie wonjoria kugura migunda na maundu mangi maingi ta kinya ku register indo citagwo patents copyrights niguo wow ani horo mwega muno thank you na riu umuthi ni tugwikorwo tukirora horo wa mwanya muno niguo horo wa patenting niguo na kithungu mwiroreri aiguo guo hena mwiroreri wi hari ari riu ni atia wa ngari nyingi uratumenyithia riu na githungu agire kumenya atia niki ni kuga atia guo ungirora hari indo iria mundu akoragwo ena cio thino kuri andu mauga utonga wao makauthima na mahiu migunda no kuri andu makorwo no utonga wigie kindu gitagwo intellectual property ni kindu athiete ageciria agagithondeka agathundura kaundu kangi keru andu aria hihi magiko mari ho mbere ya miaka-ini ya 2006 na kugucoka na kuu thutha tutie na kindu gitagwo M-Pesa mbeca ciatumagwo through kindu gitagwo posta kana kanengere mundu mbeca wa kwanyu itura agacoka karia shika ukahea kuongano ni ciurire riu uthunduri ucio ni wokire ugituteithia kuhuthiriria maundu megie gugicenjania mbeca kuma kuri mundu ukoni gutuma mbeca ni uracinyita in real time ucio niguo thunduri ugi ucio na uthunduri ucio ri ni utonga wa mundu ria waikarire thi agiuka na idea na igiuka ikihimbirio ni kambuni ya Safaricom omuthi ndeciria guoko andu aria mena mbeca muno makiria although riu ni uthio ugakora angikorwo nduhigiire maundu maya ri no uthio hingicike ukore uthunduri waku no airwo ni mundu ungi na agakorwo niguo ariagira so ndereti ino ina bata muno tondu uthunduri ucio wa gwiciria utonga wa meciria ni kaundu ge bata muno na mundu utakiwi no ukore utonga ucio no amurira gatiba itu ni ikoragwo itamburite horo igi utonga ucio wa meciria it's called intellectual property na githungu ni ukoragwo igite ati thirikari ni ikoragwo itambura horo wigi intellectual property na niuga na igatha thirikari gatiba igatha thirikari ati ni agirwo gukorwo ikigitira utonga ucio na rights cia mundu uria we no utonga ucio wa kimeciria what we call intellectual property na ni rehete mawatho maingi maria tuko tukirora na procedures iria ciagirwo gukorwo ikirumirwo niguo mundu uria wathundura kaundu akorwo ni agitirwo na agakorwo ni ona uboco wake kuringana na kaundu karia kirehe akorwo ni ahota gukaririra ni watwira wega muno ona ni wagweta example mundu wothe oi iyo ya uhoro wa M-Pesa iyo by the way ni idea mundu okire nayo wena idea igirigi mwiroreri angiona iyo na gikorwo haria mucii ningiona aneciria ni idea ta iri icio ingi mundu angikorwo nacio cingikorwo ati ni cia bata idea ni nyingi gwiciria tungicoka mahinda maingi mahetuku thuthari no itene gutiari na kindu gitagwo the wheel kuguru he mundu aikarire thi agithondeka the wheel riu uigua nginya andu makiaria makiuga we don't want to reinvent the wheel kuguru gwitagwo wheel kuguru ku tile nginya riu kuria gwokire ugithondeka gituika tile
nĩ kĩndũ gĩokire gĩkĩrevolutionize ũrĩa mũndũ aikaraga ũkĩhũthia mĩthiĩre gĩkĩhũthia mĩkuĩre nĩ maũndũ maingĩ mokĩte mũndũ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo that intellectual ability ya kũhota gũthundũra maũndũ kinya ona mwaki he mũndũ aikarire ũguo akĩona aya no tũhũthagĩre kĩndũ gĩkĩ kĩraruta ũrugarĩ kũruga irio kũheana ũrugarĩ na nginya kũhota kwĩgitĩra tumĩte handũ haraihu mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ gĩretwo invention ũthundũri ũyũ mũndũ akĩdiscover mwaki makĩdiscover kũgũrũ kwaheo kĩrĩa o kũndũ gũkaga gũgĩcenjagia he mũndũ wathire akĩdiscover ndege the metagwo the Wright brothers he mũndũ aikarire ũguo akĩdiscover kĩndũ gĩtagwo thimũ nĩ mũkũririkana kũrĩ hĩndĩ sometimes back mĩaka-inĩ ya mbere ya 2000 ũngĩendire kũhũra thimũ wathiaga booth tamakama na no nginya uge wahũra kũrĩa ũrahũra uge thiĩ njĩtĩra mũndũ fulani mũndũ ũcio agathiĩ agakorwo mũgũnda agathiĩ agethwo mũgũnda-inĩ rĩu tũgĩcoka rĩu tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo mobile phone na mobile phone cia mbere ciarĩ cia batoni na gũtiarĩ nginya smartphone gũtiarĩ nginya na network by the way ta rĩu kũndũ gwitũ kũndũ ĩtagwo kahithe ngucia kahithe nĩ kũndũ kwĩhithĩte mũno twathiaga kũhũrĩra thimũ handũ igũrũ handũ rĩstaritro handũ karĩma-inĩ rĩu thiri ciaku na hĩndĩ ĩyo thimũ cia hĩndĩ ĩyo no nginya ũngĩanĩrĩire rĩu mathĩna maku mamenyekanaga nĩ itũra kauga ng'ania nĩ aranyitirwo nĩ borithi nĩ cianĩrĩire kwanja ta rĩu mũciari akĩenda kũmenya mwana wake aranyitire grade ĩrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩahithire itũra tondũ angĩkorwo mũciari wa ingĩ baba wanyu ikaraga Nairobi na result nĩ ciuma kĩndũ around February kana March mwathi kũhũra thimũ ndĩrarĩ na ndute mũndũ wothe itũra nĩ amenya nĩo megũthiĩ gũtambia na invention ici ciũkaga cihũthĩtie ũtũũro wa andũ ndĩreciria Kenya twĩ mbere mũno ũngĩrora gĩtaro kĩa Africa twĩ mbere mũno ta rĩu M-Pesa nĩ a success story ya Kenya nĩ ahotire kũhũthia mũno ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ mũno hena indo iretwo telemedicine hena indo iretwo artificial intelligence atĩ no hote macini no hote kũruta wĩra na ĩcirie ta mũndũ ũrĩa wĩciragia ũngĩrora ta rĩu ũkĩhũthĩra kĩndũ ta YouTube nyĩmbo iria ũthakaga mũno ũngĩthiĩ tu ũcagũre rwĩmbo ũhingũre YouTube ĩkũheaga suggestion tondũ nĩ ihotete gũgũthoma nĩ irakũhe kĩndũ gĩtagwo algorithm. By the way, algorithm is some form of artificial intelligence. Ucio ni mundu aikarire thi agiciria no duplicate meciria ma mundu hari machine. Wow. Na riu no program oteo indo ta Microsoft computer ici tuhuthagira no mundu aikarire thi agiciria ngika ni guikara kana ni ukiruga marugamite no ni mundu hotire guthundura kaundu gagituhuthiria miturire mbere yo twahuthagira nyamu cietagwo typewriters ugacaba iratathi no ngihitirie demo emwe no nginya ucoke na thutha umikanje na yari na inegene muno gwiciria mundu andora maruta wira na typewriter ni makona thina wa kunegenero ni makabaga ta na gatia kiri na handwriting smart area tuikoragwo the print very smart so gona generation ino twinayo aria riu makiri active uhoro wigi onjori-ini mena munyaka to maica mao ni mahuthite kwina indo ta ngari ndiari kindu common mbere andu mahuthagira barathi na nikio muigwa muini akinya ti barathi ta itare ya Misiri thiku icio na bara ire iraruo na drones. So drones ni katarariki karomboka ugaga control na remote icio nicio indo iria andu mararua nacio Ukraine niguo na ndiuga bara ni njega although na bara ya World War 1 na World War 2 ni ateithirie
kutwarithia technology. Tariu kindu gitagwo Volkswagen, ngari itagwo Volkswagen yathondekirwe as an invention ya bara. Engine yarari na thutha tondu riu ngari hindi ya bara ni cia huragwo rithathi igakwama. Mundu gwitwa Adolf Hitler agita engine ya ta thondekera ngari ingitua kurathwo ndingiaga guthie. Nigo mathondekire ngari ina engine na thutha. Invention icio imwe ni ciukite out to solve a crisis muno, na imwe igoka ringi nginya guthondeka a further crisis. No tariu ya Volkswagen ri ngari yo ya Germany, German engineers matuthondekeire ngari na riu ngari yo no cio tuhuthagira umuthi. It's one of the best vehicles tungikoo twi nacio. Mothunduri mau ni maingi muno. Indo ta Bluetooth. Tariu tu university he mwanake wathondekete ati no withime kilo na Bluetooth. Aya. Bluetooth iri imwe ya thimu-ini. Okay. Ndiwe niki mundu akinyaga, but there was a way I can't remember. But ndatigite agituka ni guthie kurora andu megwitwo investors uria mangihota ku invest into that whole technology. Yeah, maundu ni maingi gwiciria tu twakiona maundu ni maingi na no andu magiukite na maundu maya niguo, na ni njona mwiroreri wi haria ringi na kaundu ona ringi akoretwo agigeciria gakathondeka akahura mbica undu ucio uria ungikorwo ukirutithio wira ni andu, no ndaramenya angiambiriria ku muno makiria arona ta angiambiriria andu maiye idea yake mataithike gukira uria angiteithika. Ikinya kana makinya maria mundu agire gukorwo agifuata riria na idea wagire kwambiriria ku? Especially horo wigi uthunduri he maundu maingi. Tariu he na njira nyingi cia kugitira mundu uria wathundura kaundu, na njira imwe ni iyo tureta patent. He andu aria makoragwo makiregister indo icio cietagwo patents, metagwo KIPI. Yes. Ni kambuni ikoragwo ni authority kana ni ruhonge rukoragwo rwina hinya ucio kuringana na watho wa intellectual property. Itago Kenya Industrial Properties Institute. Okay. He maundu maria makoragwo makirora niguo utuike ni wa nyamo yaku ni atuika registered. Uria wikaga ni uthiaga ukamangetia ukathie nginya kuria ko torarika patent ni kindu urabatara guthi kutariria niki giki no me ti kindu kiuikaine we ni wio kiui we wathundura. So he forms uthio kaihuria mostly ni no advise mundu hindi we na kaundu ta kau ni wega ku engage wa akiri. Okay. Ugathio kaihuria niguo one kindu gitagwo provisional certificate. Ino ekoragwo kugitira kwa kahinda ka mieri 12. Then hena mwitago riu after that wagwo kuhe kindu gitagwo the complete registration ya patent. Form ici mundu aihuragia ri naguo gutariria okay naguo gwitariria first of all muno nginya we introduce ge witagwo ngania kuria wikaraga address and all that. Ugacoka ugatariria idea no woka nayo ni iriku ukamitariria no miheane in form of description kumiandika kumicora oko ni kindu ta ni no uheane kindu ta prototype. Prototype ni muhano wa kindu ta kiu uhotete guka nakio. Tuge tariu mundu uria wathondekire thimu ya mbere niguo ukakuonania thimu uri hana uri rutaga wira. Yes. Na uhe maundu maria makoragwo magithurima undu no nginya ko wi mugeni. Tariu muthe ndingithi njuge ndirenda ku patent tuge ta thimu kana kuguru the wheel. Yes. Tondu ni kindu already kiho no nginya iko ki novel. Giko ni kindu kigeni. Yes, yes. No nginya giko ni kindu kirahota kuonjorithika
kindu twitaga there has to be an industrial application kindu kingihota kuhuthika wonjoria-ini na no nginya ikorwo gikigeni, no nginya gikorwo kiligo. Taru ndungiuka kurehe kindu taru ku manufacture ta bomb etundu thia kerwo this one ino tutigubatara kana he indo iria ikoragwo cie controlled utangihota guthondeka oro uguo kana uhote uthondeke poison ingiuraga andu you know a weapon of mass destruction. No nginya kindu kiu gikorwo ni kindu kingionjorithika, no nginya ikorwo kirumira mawatho maitu megie ugitiri wa andu na indo ciao, no nginya ikorwo kindu kieru na no nginya gikorwo ni kindu kironjorithika. He tundu turia maroraga no nginya ku exhaust all the list. Then watu hindi ria waneana he marihu ukirihaga kuu magacoka riu magikuhe kindu gitagwo provisional certificate. Yes. Na ringi mwiroreri no akirigwa marihi maya ni eko afford ringi ni mundu mahana ati uguo ni matigome maingi. Okay, ti ati ni irihi rimwe ni gukorwo na different categories no ti ati ni mbeca nyingi. Ningi to ni kindu ndireciria mundu arahota kuhuthira kuonjorithia ri ndeciria na kiroka ku resolve a human problem. Taru nona mundu ria wokire kurehe thimu aukire akirisolve kindu gitagwo a communication problem. Yes. Mundu ria wokire akiongerera uthunduri thiini wa thimu-ini akirehe indo ta touch screen you know he kaundu okire agithundura gagituteithiriria kuhuthiriria maisha no uturo wa mundu wa thi. Uguo ni kindu nguhota guthii kuonjorithia na gigucokerie mbeca ciaku. Angikorwo ni taru maundu maya maigi applications no arika kindu ta M-Pesa is an application on its own. Ni application ni kindu kirahuthika gucenjania mbeca na hari gucenjania mbeca hena kalevi mundu arihagia ugituma mbeca ni urahota kurengwo mbeca fulani. So ordinarily those transaction ni irahota gukita hari mbeca ici wari hari ni ukuhota gucokia ciringi iria uinvestite. Yeah. Wow, na ni watucokeria wega muno. Na nyingi ni ukoraga andu ona he mundu ngikorwo ringi eno thunduri wondu ona ni arihira ihinda riria agirire gugikorwo akimenya undu uyu wake ni protected hena miaka eigana ona ringi hakinya nyingi ni agire kumenya na nyingi no tuthererio twire atiriri mundu ungi ngikorwo ni ekuiya undu ucio guthiaga atia mundu muici ninjui ritwa muici rihana kaundu karitu muno no uici ni uhanikaga na ni macira maingi mathia magekora nginya igoti-ini. Mundu gatuika ehe we no athire ugi pirate idea yakwa kinya maundu megi indo ta copyright ugakora he mundu athire akiya uthunduri wa mundu ungi akauhuthira tari wake na magoti maitu makoragwo me very strict tondu ungithitangwo na kaundu ta uici wa uthunduri wa mundu ungi penalties ikoragwo ci iguru muno. Uthio gakora the amount of money iria wagirwo kuriha in form of either damages ikoragwo ci exemplary, cikoragwo ci iguru muno. No tucoke hari miaka ri hindi ria wathio waheo kindu gitagwo that certificate akorwo ni provision wagirwo ko ugitiritwo mieri 12 na rugendo rutithagira hau no wagirwo kuoya makinya niguo ugie na complete registration nikwe kugitirite ihinda ria miaka 20 na no uthie ukimi extendaga to ni uraririkana uthunduri nduthiraga. Tariu mundu ria wathondekire thimu cia tene ciari nginya na area na kibato ni kiari githimu kiritu na nikiahiuhaga no thimu cia thikũ ici ni urakora ni slim, ni thimu smart. Uthunduri ucio ni uthia ukiongerereka ukona he kaundu nwetia extension na ugathie na mbere ukuririra that uthunduri ucio. So
undu niguo wigitire idea yaku hindi ria winayo ndaguo guthi ukimihunjagia especially ugithio kira andu u niguo raruta wira hindi ria wa me expose mundu angithie aruge mbere yaku athie amitware kuria kwa Kenya Industrial Property Institute ucio niwe gutuika recognize niwe mwene na riu gako ikiugo giaku na kiugo kia mundu uyu uri ogitiritwo ni certificate iyo hakarituha ni hakohe na muno guthiaga maundu mau mathiaga na mbere especially kuria mundu andikitwo tariu tukinyie hau o ndagika nini twabe tuhumuke no ni turacokereria ihinda ritari coho thina mbere na kwirorera tabarira ya humuka gaturu kawo njoria guku gwa Kameme TV munjitaga wa Ngari wa Njenga ni turacoka Kameme TV. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo.